Mũhatĩkano munene wa ngari ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ itiganĩte nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa andũ aingĩ mataũni-inĩ maumagarĩte gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ĩno na aciari. Matereba to ma ngari cia mũingĩ ĩndĩ nĩ nginyagia arĩa marĩ na ngari ciao marahinyĩrĩrio mahũthĩre barabara na ũbacĩrĩri nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ arĩa makuĩte ona arĩa marahũthĩra barabara icio. Barabara nĩ is a busy road. Tondũ nĩ thiĩte na Ikuru na Ivasa na ĩgathiĩ na nginya rũgũrũ. Koguo mũno ona marore nginya matereba ma nduthi na pedestrian. Andũ magĩkũngũagĩra thigũkũ ĩno, maabitha borithi megũkorwo wĩra-inĩ wao wa gũtigĩrĩra andũ nĩ makũngũĩra thigũkũ ĩno na thayũ na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ magitĩra andũ mĩciĩ ona indo ciao. Mĩkora ndĩgeciria atĩ ĩgũka mĩhuko ya andũ ĩrute mbia ĩgũthiĩ nyũmba kwa andũ ĩbunje nĩgetha magĩe na thigũkũ njega. Angĩkorwo matikwenda gũthigĩrĩra thigũkũ yao matikoe indo ciene. O mũndũ nĩ arĩ njĩra ciake cia gũkũngũĩra thigũkũ, amwe magĩkũngũĩra marĩ mĩciĩ, angĩ magũkorwo irabu-inĩ. No maabitha borithi marauga ona njohi ikĩnyuagwo, endia ona agũri maririkane kũrĩ na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũrigĩrĩria gũtamba gwa COVID-19. Andũ arĩa marenderia njohi irabu-inĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ irabu ici nĩ ira-operate mathaa marĩa magĩrĩire. Na nĩ wega mũndũ gũthiĩ kũgeithia aciari ake kana gũthiĩ kũgeithia arata ake na andũ ao na kũrĩa gĩcagi-inĩ. Ũguo no njũrie andũ aitũ nĩ tũgerie kwĩgirĩrĩria mũno gũthiĩ kuona andũ arĩa akũrũ. No na andũ magĩkũngũagĩra thigũkũ ĩno, endia mbũri cia nyama mwena wa Thĩka ti akenu. Marauga matirĩ mona mambura wonjoria ũrĩ thĩ ta maya kumana na matirũka marĩa macũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19, noguo agũri aingĩ marenda menderio na thogora wa thĩ. Korwo nĩ ta rĩu ũguo ngũgũraga nĩngĩhota kũgũra mbũri 2-3, no thaa ici no hotire kwĩgũrĩra ĩmwe tondũ mathogora namo nĩ mathiĩte igũrũ. Indo ingĩ nĩtũhotaga kũgũra mbũri ya 9,000 rĩu no ndagũra ka 6,000 na ka 7,000 na 200. No tũtirakĩũria tondũ tũkĩrĩ ona thayũ na tũtikĩrĩ arwaru na kũrĩ me thibitarĩ. Onjoria aya matingĩringithania mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa mũthenya ũmwe mendagia mbũri itanyihĩire 30, no rĩu ona 10 matirakinyia. Hata mbuzi 10 sijauza leo kusema kweli, na pia customer wetu wanakuja wanateta sana, wanasema hawana pesa. Mwaka hii 2020 tumeona tofauti kubwa sana, hakuna biashara vizuri hapa. Thigũkũ ĩno ĩrakũngũĩrwo rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, bata mũnene arĩ Akenya kũririkana gwĩthamba moko, kwaga gũikara handũ harĩ na andũ aingĩ, ona gũikara hĩndĩ ciothe mũndũ ehumbĩrĩte kanua na maniũrũ nĩguo kũnyita itemi harĩ kũrigĩrĩria gũtamba makĩria kwa mũrimũ ũyũ, rĩrĩ aingĩ maumagarĩte icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.